because gĩikaro gĩa kũngania maoni ma mũingĩ megiĩ rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15% gĩa shares thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom nĩ gĩtuthũrire ndereti hiũ ĩrĩa ĩtigire ciũria nyingĩ cia kana thirikari nĩ rũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kana ca. And you are saying Mũmbunge wa KIHARU Ndindi NYORO nĩ ekĩrĩire nganja ũrĩa thũgũrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere na akĩheana woni wake kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ atuthũrire ciũria nditũ. What is the process that has been taken for the buyer to be identified? What was the process? Can we get the government of Kenya, when they conceptualized this issue of selling our stake, which valuation methods did they employ? Who did they hire to do the valuation? Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũrehire ũrugarĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ rĩrĩa Ndindi augire atĩ arĩ na ũhoro wa hitho-inĩ wa atĩ arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra thirikari thũgũrĩ-inĩ ĩno ti aruti wĩra a thirikari, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ambunge kũmũtindĩkĩrĩria aheane ũhoro ũrĩa angĩkorwo arĩ na ũmenyo waguo wĩgiĩ thũgũrĩ ĩno no macokio-inĩ make. Ndindi arĩte thirikari ĩhithũrie marĩtwa marĩa mehokeirwo gũtabania thũgũrĩ ĩno handũ-inĩ ha thirikari na ĩtarĩrie kana andũ aya nĩ aruti wĩra a thirikari kana ni andu kiumbe. The people you saw of the government from the National Treasury announcing this deal in that December morning, they knew about this transaction, the fine details, 2 days before they appeared on TV. The people who are running this transaction are not government officials, and some of them, they do business with our buyers. what if the people you saw speaking were agents of the TA? TA, in terms of KCB, it's simple for the committee. Tell the government to give you the agreement they made with KCB. You realize it was after the announcement. So it was not the business of the TA, which is KCB Capital, to come up with the price. So who came up with the price? You know, that's a big thing. It can be a breaking news that the National Treasury indeed never initiated or they never participated. That is how deals are cut. And we are here to protect public resources. Ameba kamĩtĩ ĩno matigirwo mathamĩtie tũnua twao rĩrĩa Ndindi augire atĩ ũrĩa thũgũrĩ ĩno ĩbangĩtwo ĩgũtiga bũrũri ũrĩtwo nĩ mbeca citanyihĩire ciringi birioni 100. Ũũ arĩ nĩ kuga atĩ harĩ ciringi birioni 204 iria shares ici citanyĩtwo kũrehe bũrũri ũrĩgunĩka na ciringi birioni 104. Na Ndindi nĩ atarĩirie ũrĩa mbeca ici cikũra mũno kũgerera ũheani wa license cia kambuni ĩno, akĩhithũria atĩ ona bodi ya rũhonge rwa ũkinyanĩria CA ndeikarire thĩ gũkinyanĩria matua maya ta ũrĩa mũtaratara wa thũgũrĩ ta ĩno ũrabatarania. The Communications Authority, the management, went ahead to commit Kenya to a loss of over close to 100 billion Kenya shillings on conditions precedent. The board had not met when the management of CA did that. This is a serious matter, Ndindi NYORO, that it may even negate the entire process of Kambuni ya Vodacom nĩ ĩragũra shares ici nĩguo ĩkinyie gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana gĩa shares ciayo thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom, no kũrĩ ona kĩũria kĩngĩ kĩyumĩririe kĩanĩrĩ Vodacom yagũrire gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana gĩa shares ici kĩrĩa kĩarĩ gĩa kambuni ĩngĩ. By the time of listing, 35% was GOK. That's 35%. 35% was our buyers. That is 70%. 5% was a company called MOBITEREA. In this memoranda, now government has 35%, but our buyers already bought MOBITEREA. So it means then the buyers were in cahoots with MOBITEREA. Can Kenyans trust this company? And then it means we have questions to CMA to tell us. CMA was here, we need to call them back. Rĩu rĩendekithia rĩa gũteithũra bũrũri kuma mũtego-inĩ ũyũ rĩkĩrĩkana nĩ bũrũri wanĩrĩra itanya rĩa kwendia shares ici nginyagia thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria bũrũri kuona mbeca ona nyingĩ makĩria. We'll just signal to the market. Safaricom is on sale. We opened bids for only 2 months. I can guarantee you, Chairman, that 2 or 4 billion will get even an upside of 350 billion for the same stake. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa GICUNJI. Thank you so much. No, the meeting has already been adjourned.